ini cierekeire gukinya muthia ari hamwe na mutirithia wake Martha Karua na mbutu ya Azimio. Odinga ugete thirikari yake ni kagwithia thogora wa muturire na ihukie ungumania. Kwa muciĩ Nyanza ni kuo Raila Odinga atwarĩte kambeini cia Azimio ndagĩka cia muthia cia kuha muingĩ mbere ya gĩthurano gĩa kiumia tũrorete. Kaunti cia Gĩthumo na Vihiga irĩ na aikia kura 915 na ono gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa muingĩ gĩikagĩria Odinga kura, arenda makaumĩra kwa ũingĩ na kũmũthura akiuga wĩra wake wa mbere ni kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Hii sasa ni ukombozi ya tatu na ya mwisho na ni uchumbuzi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Unaona vizuri? Sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Uamushe kila mtu nyumbani. Amwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100%. Kule mulima tumebomoa huyo jamaa. Tumebomoa huko. Kwa hivyo tunangoja mtokee nyote Tuesday next week tumalize hiyo kazi. Mutirithia wake Martha Karua akiuga ciama nyingĩ iria ciũkĩte hamwe nĩguo ciũmbe mwaho wa Azimio nĩ kĩonereria kĩa ũrũmwe ũrĩa ũroka bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nake Odinga augĩte marĩ hamwe na Martha nĩ mekũhukia ungumania. Na yule anaweza kutuleta pamoja Kenya kama jamii zote sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kimaendeleo, hana chuki, hana kiburi na hana vitisho. Adui wanne imejitokeza. Inaitwa ufisadi. Ufisadi sasa bila kuwa ufisadi huwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Mbũtũ ya Azimio ĩrorete gĩcũa-inĩ muthenya wa Jumaa, na rĩo Jumamothi marĩkie na mũcemanio mũnene kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Munini wa President William Ruto atiriheire mihango yake ya umathi wa kura cia gĩcũa-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa, akĩũria aikia a kura 641 a Mombasa magĩtĩkĩra kura ciao gĩkabu-inĩ kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Mbere ya Ruto ahungurĩte matũra-inĩ ma Kalaba, Kaiti na Kakima kaunti-inĩ ya Makueni, akiuga na wĩtĩkio atĩ nĩ makaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa kiumia gĩũkĩte. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8 mumakinike, tuweze kutengeneza serikali ambayo itajali, itapanga na itahakikisha ya kwamba mahitaji, matakwa na matatizo ya Kenya yamekabiliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kura zenu tarehe 10 mkinichagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nitasign executive order kwamba port operation sirudi hapa Mombasa. Vijana 7,000 wa Mombasa waendelee na kazi zao. We have finally seen the light, and on the 9th of August we are saying enough is enough. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Kwa hivyo mwisho, wacha tuone kwa mikono ni wangapi wanasema rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma muthenya wa ũmũthĩ. Tũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrora ceceni Inooro TV. Mũtambarũko ngĩnona cihanda. Ndiramenya kahinda nĩ karakinya harĩa tũrĩtiganaga nawe twatiriha thaa 4 tugakwĩra mũtambarũko ngĩnona cihanda thaa 7 cia ũtukũ. Tondũ ndĩrona kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ tũgũkorwo twĩ nawe, ũguo ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV ũrona ndeka oro nemwe. Rora haha niho tũrĩ kũmenyithagia marĩa mothe marahanĩka bũrũri-inĩ.
Kirio doge mutaurito na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui ni njitagwo Njabi Wanjaũ. Ni na nigetwo Ken wa kuraga ko ndithio tukomagara ikarangiri marokoragira we na family yaku ngurikane we mundu wa bata.